Kumana na ngarama nene ya kurigita mirimu ire fataraga guthinjwo, andu aingi makoretwo magikara na mathina maya kwa ihinda iraya kumana na kuhinyirika gwa kimuturire, undu uria ucungagiriria mirimu ino gukurira miri-ini. Riu muingi kuma ngongo na ngongo ni wikinyitie thibitari-ini wa Maragwa kuria urigiti utari na marihi uratwarithio na mbere, guku aingi makionania gikeno kiao kuona makoretwo magetha morigiti thibitari-ini ngurani gutari maciaro. Nitagwo Francis Maina Kinyanjui, bitu mwena Nyandarua no guikara njikaraga mwena wa Machakos. Kana gakwa kari na thina wa cleft lip na guciroga gekite ati haha gatukite kiromo. Ndathi nderitwo matihuthagira kandi NHF na deposit 200,000 icio nicio kuriha initial kamwira mwana athondeketwo. Stephen Ngige ni ndagitari munene thibitari-ini uyu na ni aratariria imwe ya mirimu iria mararigita. No muthiri tukenete tondu twina free surgical camp ya andu aria makoragwo na mathina ma guciarwo na wathe wa gukorwo kiromo ringi ni mundu ni cira ugiatukite tagwo cleft lip na angi magakorwo na cleft palate na ni kuri angi hihi mundu waheire guoko gugikunja akagia na burn contractures na still no turarora yangi magikorwo mena uimbo mwiri utagirire ta goita uria uimbaga ngingo na mirimu ingi mingi. Na kuona thibitari uyu ukoretwo ukirigita andu aingi kuma nja ya kaunti ya Murang'a, muikariri giti kamiti-ini ya bunge igi ugima wa mwiri Sabina Wanjiru wa Chege no rio heanite urigiti uyu augite ni gukorwo akiandikira ministry ya ugima wa mwiri akiandikithia bata wa thibitari uyu kwambatira ikiro. Riu thibitari teno ya Maragwa tonira ruta wira mwega ni gukorwo ngiandikira ministry marua tondu turenda gu propose riu thibitari iria ciari the former provincial hospitals ciothe ituike national hospitals. Thibitari te ya Murang'a no ituike level 6 ikorwo ni gu support the national government na riu thibitari ro tonira nyita andu aingi tumiamba batire ituike level 5. Miario ya Sabina ikinyitwo guoko ni MCA wa Ishagaki Charles Mwangi kana Ishagaki 1. Ritoria kwa ni mheshimiwa Charles Mwangi Wang'ang'a na ringi no jeta Charles Ishagaki 1. Initiative ya ku upgrade thibitari no ituike level 5 ni undu wina bata gitumia kone andu aria marata kone ndagitari atwina guku ni professional doctors ni marutite wira mwega. Na kuona kwambatira ikiro gwa thibitari uyu ni gugucungiria kuongererwo kwa nyumba cia gukoma na macini. Sabina ni oritie andu aria mari na uhoti na maumite kaunti-ini ya Murang'a kunyitanira na guteithiriria undu uyu kuona kamuingi koyaga ndiri. Njoke hoe itonga cia kaunti ya Murang'a tondu turi aingi ciana iria ciathomeire guku thibitari teno ni rabatara gukorwo ina ward ingi to nginya utuike muteti ati niguo ukioteithie kwanyu ku nikuo warereirwo nikuo wathomeirwo no tongora wina guo umite ku nikio kihumo giaku ndimahoe na gikitio kinene muno moke tunyitanire twake thibitari no ya Maragwa ni rabatara ward niguo tuhote guteithiriria andu aria maroka guku aingi muno na ndagitari ame guku maruta wira mwega muno. Na kuona ugima wa mwiri ni gituge kimwe kia inya nene cia thirikari ya Jubilee, Sabina ni oritie thirikari cia kaunti kuhingia kiraniro kiao na manathi kuona manathi mangigoma muingi niguo kuhinyiririka. Mugomo wa nurses urathi na mbere hindi iria nurses magoma arwaru aya ni marathie na mbere na kuona mathina maingi muno na uhoro wa muoyo mundu akua ni athie ndangicoka. Strike icio ni ari muno mundu no strike na mwaneke revision igoika no ngithie thibitari wage ndagitari riu no wagikua koguo he bata kirikaniro ni thiri kiria mereirwo manengerwo na haria tangikihoteka mero hatigihoteka no tukumukinyiria hana no andu matige kwihura githuri na matige kwaria uru tondu nurses aitu nio manyitagirira health sector thiini wa bururi wa Kenya. Ngirifotra Njata TV kuma thibitari-ini wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.